maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai ithe mwene hinya wothe, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka nĩ kwagire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twenyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno ithuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tumbũre hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ hĩa nyamarĩku, ngaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kweno makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie ciĩrĩ andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio, nĩ okiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Nĩ ngwenda kũria kwaya present rwĩmbo. Kwaya, okay. Ithuothe tũrũgame nĩgetha kwaya twamũkĩre the Tefillah. Mũthiĩ mũrũgame o hau mũrango-inĩ, Tefillah family mũikũrũke inyuothe. Tũrũgame na igũrũ to welcome the Tefillah family. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba,
invite andũ arĩa marathoma ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ marumanĩrĩre. Ithomo rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Mariko mũrango wa 10 kuma kamũhari ga 14 nginya kamũhari ga 16. Mariko mũrango wa 10 kuma kamũhari ga 14 nginya kamũhari ga 16. Kamũhari ga 14. Nake Jesũ ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, mutige gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Kamũhari ga 15. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama, mũndũ wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai takana ndagatonya guo ona atĩa. Kamũhari ga 16. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, agĩtũrathima, agĩtũigĩrĩra moko. Kiu nikio kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo kanitha hamaritwa nĩ Njeri wa Ndung'u na makĩria moguo ndĩ mũhonoku. Ithomo rĩa kerĩ rĩkuma Agalatia 5 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 6. Agalatia 5 kuma kamũhari ka mbere nginya 6. Na tũgũthoma. Nĩ kuohorwo Kristo atuohorire nĩguo tũikarage tũtarĩ ngombo. Nĩ ũndũ wa ũguo ta wĩhandei wega na tiga gũgacoka kuohwo rĩngĩ tarĩ icoki rĩa ũkombo muohereirwo ngingo. Kamũhari ga kerĩ. Rĩu-rĩ, niĩ Paũlũ ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ mũngĩgetĩkĩra kũruithio-rĩ, Kristo ndarĩ ũndũ angĩmũgana naguo ona atĩa. Na rĩrĩ, ngũmũmenyithia o rĩngĩ, mũndũ wothe ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũruithio atĩ nĩ thirĩ arĩ naguo wa kũhingia watho wothe. Kamũhari ga 4. Inyuĩ mwendaga gũtuo athingu na ũndũ wa watho-rĩ, nĩ mũtiganithĩtio na Kristo. Nĩ kuga mũgwĩte mũgatigana na wega wa Ngai. Amu ithuĩ-rĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa twĩna roho tũtanyaga o twĩtĩkĩtie kũheo ũthingu ũrĩa tũtũire twĩrirĩirie. Kamũhari ga 6. Nĩ ũndũ-rĩ, thĩinĩ wa Kristo Jesũ ũhoro wa kũrua ndũrĩ kĩguni ona kana wa kwaga kũrua. Ũndũ ũrĩa wĩ kĩguni-rĩ, no wĩtĩkio ũrĩa ũrutaga wĩra waguo na njĩra ya wendani. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rũgame ithuothe tũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo namba 72 mabuku marĩa merũ, namba 58 mabuku marĩa makũrũ.
Mwathani arikara na inyuĩ. Tuthiĩ na mbere. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Umbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tuikare thĩ tuigue thara ya mũthenya. Nĩ mũthenya wa kiumia wa 15 thutha wa ũtatũ. Ngai tũhoe. Mwathani twagũthaitha ũikaragie kanitha waku na tha ciaku itagathira, na nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ hingo tũtagũaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Adamu ciagĩte hinya. Ũtũikaragie wega maũndũ-inĩ marĩa mothe mangĩhota gũtwĩka ũru, na ũtũme tuone marĩa mothe magĩrĩire ma gũtũhonokia, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ na mbere na kũhoya. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtio hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku witũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũnyitanĩre ithuothe tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene,
na ndugatureke tugwe mehia-inĩ kana tukinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũrore na tha ciaku President witũ wa bũrũri wa Kenya, His Excellency the President William Ruto, the Deputy na Minister ake na andũ arĩa othe marĩ wathani-inĩ ihinda rĩrĩ, kuma ũrĩa mũnyinyi mũno Ngai nginya ũrĩa mũnene. Twagũthaitha Ngai nĩgetha ũmateithie nĩguo mahũthagĩre hinya ũrĩa ũmahete hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria ũgitĩri na thayũ wa thĩ yothe, gũtũũria thayũ na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na nĩgetha ona kanitha waku mũtheru wagĩrĩre. Twagũthaitha Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Twagũthaithĩra Bishop waitũ na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ na arĩa maroragwo nĩo, maikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie mamaitĩrĩrie merĩre tathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe macio Mwathani, maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Bwana asifiwe. Kahinda gaka nĩ ngwenda kũria the Tefillah family yũkĩre tũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa goro, tũngĩgĩaga kũmahe mweke ũyũ ndiũ maga celebrate Tefillah family rĩngĩ, no mũtigatũige tafadhali, mũtigaikare mũno nĩ ũndũ kũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũgũkĩenda gũthiĩ na mbere namo. Karibuni. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega, nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Mwathani witũ, na nĩ ngwenda twĩharĩri kũ dance with the space so that we may praise our Lord. Amen. Nĩ ngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugo ũrĩa nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa, ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhono, ndoiga ngoro yakwa, ngoro yakwa, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhono, gũtirĩ ũtendete kwendwo, ona niĩ nĩ nyendete kwendwo, ona we nĩ wendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩyũkĩ ngoro yakwa, nĩ ĩrakena, tuma ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhono. Cheza, twina cheza kidogo tu. Wendo gũtũma mũndũ akue, ingĩ ũgerekania nake, wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene, nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa, nĩ ĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhono, ndoiga ngoro yakwa, nĩ ĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia. Twende hivi, twende.
Praise the name of the Lord. Amen. Renda uhugukire ucio ungi murigainie umuhe a very big high five. 1 2. Hey. No mwire Ngai ni akwendete. Mwire Ngai ni akwendete. No mwire we muthaka. Mwire wega. Wega. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Riu ri tukwenda guthi kugoca mwathani na nyimbo cia African. Hallelujah. Amen. So we must praise him. Praise him with an African way. So we must praise him. Praise him with an African way. Gimalomba, Ewanuati. Gimalomba, Gimbapololomba. Ewanuati olengima. Omodo tuwekeo, no hat. Give it to. Kahora tu. Gimalomba. Gimalomba, Gimbapololomba. Ewanuati olengima. Gimalomba. Gimalomba, Gimbapololomba. Ewanuati olengima. Oh, wanwadhika Yesu. Wanwadhika Yesu. Wanwadhika Yesu. Wanwadhika Yesu. So we must praise him. Praise him in an African way. So we must praise him. Praise him in an African way. Amodo shike gita yako. Sawa? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nyita gita yako. Hallelujah. Rutoiga. Oh.
nenda kwatie ngai wakwa nenda kwatie tata oh nenda kwatie ngai wakwa nenda kwatie tata ayo tumo ya seo mwana mo ya seo kwa vene kose Omodo ndĩrenda hũre makobi makuo. Mũrũthi wa Juda ũkangoro, mũrũthi wa Juda ũkangoro, mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũkaũndathi. Mũrũthi wa Juda ũkangoro, mũrũthi wa Juda ũkangoro, eni mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũkaũndathi. Eni nawoka nĩngũkena ũkangoro, toine nawoka nĩngũkena ũkangoro, nawoka nĩngũkena ũkangoro yakwa ũkaũndathi. Eni nawoka nĩngũrũga ũkangoro, toine nawoka nĩngũrũga ũkangoro, eni nawoka nĩngũrũga ũkangoro yakwa ũkaũndathime. Mũthuri wa tũra kwa wainga, mũthuri wa tũra kwa wainga, ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ mũthĩni, Jesũ aragwĩta kũhono kwa wainga ndigacoka, kwa kĩrĩngĩ ndigacoka. Tumia mwatũra kwa wainga, tumia mwatũra kwa wainga, ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ mũthĩni, Jesũ aragwĩta kũhono kwa wainga ndigacoka, kwa kĩrĩngĩ ndigacoka, uga na hinya ndigacoka, uga na rĩngĩ ndigacoka, era ũcio ũngĩ ndigacoka, na ũcio ũngĩ ndigacoka, uga na hinya ndigacoka. Hallelujah. Ndĩrenda wambararie moko maku na kũrĩ Ngai ũmwĩre nĩ agĩrĩire. As we go on to worship the Lord, ndĩrenda ũrutĩrĩre ngoro yaku na kũrĩ Ngai nĩ tondũ wĩ haha gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ. Hallelujah. Jehovah nĩ wa ma. Lord, we worship you. Oh God, we give you praise. We give you all the honor. We give you all the glory, Lord. Father, Lord, nĩ tũkwendete Jehovah. Tũraiga wewe Ngai. Tũraiga wewe mawa ma Ngai. Wewe ma. Wewe ma. Ngai wewe ma. Wewe ma. Wewe ma. Ngai wewe. Abararia kayo wako mwene wewe ma. Wewe ma. Wewe ma. Wewe ma. Mwene na hinya. Ngai wewe ma. Wewe ma. Wewe ma. Wewe ma. Wewe ma. Ngai wewe. Ngai wewe. Tuge wewe ma. Wewe ma. Wewe ma.
bless your holy name, O King of all glory. Mwathani gotire ngai ungetawe ngai. Jehova we wama. Ciĩranĩro ciaku na kũrĩ ithuĩ nĩ na ameni ngai. Lord, King of all the glory, etĩkĩra gũtũcerera mĩaraho ya ũmũthĩ Jehova. Nĩ tondũ arĩ ngai wama. Nĩwĩkaga ngai maũndũ manene Jehova. Wewe wama Jehova. Wewe wama ngai. Wewe wama ngai. Wewe wama. Jehovah, you are faithful, oh God. Jehovah, you are good. Jehovah, King of all glory. Wewe wama ngai. Lord, there is none like you, oh God. I bless your holy name, oh God. And say you are Lord worthy, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Muthingu nĩ twoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ nĩ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ ũtwaranĩte na ithuĩ mahinda marĩa tũkoretwo twĩ toro tũtekwĩigua na ũgacoka ũgatũhe mũthenya ũngĩ mwerũ ti ũndũ wa kwagĩrĩra ona ti ũndũ wa gũkorwo tũrĩega mũno no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. We give you all the honor, we give you all the praise, my God. Tukauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ wa kwambarario na gũtirĩ ũngĩ wa kũigananio nawe. Igũrũ na thĩ Mwathani gũtirĩ ũhananĩte tawe. We Jehova wĩ mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩkĩo tũrakwambararia mĩaraho ya ũmũthĩ twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ Mwathani nĩ kũmenya atĩ tiga nĩwe Mwathani tũtingĩrĩ ho, atĩ tiga nĩwe Mwathani tũtingĩrĩ ũũ tũhana Mwathani, no nĩ ũtwĩiguĩrĩire tha o ũmwe witũ Mwathani na ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo na ũgatũhe mũthenya ũngĩ mwerũ. Nĩkĩo tũke tũrĩ hamwe na kĩngano-inĩ gĩaku Mwathani, nĩkĩo tũgũthathaiye. We give you all the honor, my Father, we give you all the praise, my Father. Mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani tũngĩhoya ũtuĩke wa gũtũkirĩra mehia mothe mairuka ciothe ũtuĩke wa gũtuohera. We pray, Jehovah God, that you may sanctify us, Jehovah God, this morning, my Father.
baba mehia mothe marĩa mangĩtũma ũtũkirĩre kana ũrori ũthiũ waku Jehova kũndũ na kũngĩ Mwathani, tũkahoya ũtuĩke wa gũtuohera Mwathani na ũtuĩke wa gũtũkirĩra Jehova Ngai. Father, we pray, Jehovah God, this morning, Jehovah King of Glory, ũrotuĩka Mwathani wa gũtũtheria Mwathani, na nĩkĩo kĩgongona gĩothe tũngĩrũgamia na kũrewa Mwathani gĩtuĩke gĩa kwagĩrĩra Mwathani na gĩtuĩke gĩa gwĩtĩkĩrĩkwo nĩwe Mwathani. Mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani tũkarehe Jehova Ngai ndungata ciaku ciothe Mwathani iria Papa Father, we want to bring Jehovah King of Glory, all our leadership, Jehovah God of this church, my Father. Nakorewe Mwathani, starting Jehovah God with the leadership of this country, Jehovah King of Glory. Papa tokarehe, the president of this country, Jehovah King of Glory, as he leads this country, Father, we pray, Jehovah King of Glory, that you may give him your wisdom, Jehovah, my Father, that you may lead him, Jehovah King of Glory. We pray, Jehovah King of Glory, even for the people, Jehovah God, around him, Jehovah King of Glory. Father, even the cabinet secretaries, Jehovah King of Glory, who are going to be appointed, Jehovah King of Glory. We pray, Jehovah God, that there will be people of integrity, Jehovah King of Glory. We pray, Jehovah King of Glory, that you may surround him, Jehovah God, with leaders, Jehovah King of Glory, who come from you, Jehovah King of Glory, who have the interest of our country at heart, Jehovah King of Glory, who have the interest, Jehovah King of Glory, of the young people at heart, my Father. We also want to remember, Jehovah God, the leadership, Jehovah God, of our church, my Father, starting, Jehovah God, with our bishop, Jehovah King of Glory, to the clergies, Jehovah King of Glory, and their families, my Father. We pray, Jehovah King of Glory, that you may keep them, Jehovah King of Glory, that you may walk with them, Jehovah King of Glory. And Jehovah King of Glory, this afternoon, Jehovah King of Glory, we pray, Jehovah God, for our church, Jehovah King of Glory. Papa, we pray, Jehovah King of Glory, for the leadership, Jehovah God, of our church, my Father. We pray, Jehovah God, for Reverend Grace, Jehovah God, and the people, Jehovah God, in leadership, Jehovah King of Glory. We bring them, Jehovah God, unto you, Jehovah King of Glory, and we pray, Jehovah God, that you may give them the wisdom that comes from above, Jehovah King of Glory. Father, we pray also for the congregation and Jehovah God, for St. Mark's Mokoi, Jehovah King of Glory. We pray, Jehovah King of Glory, that you may remember each and every one of us, Jehovah King of Glory. Papa, toka hoera Mwathani arĩa mataraigua wega Mwathani, rotuĩka wa kũmaririkana Mwathani, rotuĩka wa kũririkana families ciao Mwathani. Papa, ona arĩa Jehovah Ngai me mĩciĩ-inĩ Mwathani na matiraigua wega. We pray, Jehovah God, for your healing, Jehovah King of Glory, and we pray, Jehovah King of Glory, even where there is no peace, Jehovah King of Glory. Papa, arĩa matigire mĩciĩ yao, Jehovah Ngai ĩna ngũĩ Mwathani, tũrahoya Mwathani hĩndĩ ĩrĩa me kĩũngano-inĩ gĩaku Papa. We pray, Jehovah God, and we send your peace, Jehovah God, to their homes, Jehovah King of Glory. Father, we also pray, Jehovah King of Glory, for each and every person who is here, Jehovah King of Glory, and they are heavy burdened in their heart, Jehovah King of Glory. And we pray, Jehovah King of Glory, there is someone who is praying, Jehovah King of Glory, that you may remember them, Jehovah King of Glory, that you may visit them, Jehovah King of Glory. Papa, toka hoya, Jehovah God, for a time of breakthrough, Jehovah King of Glory. In every situation, Jehovah King of Glory. Papa, madena Mwathani toka marehe na korewe Papa. Toka hoya Mwathani, that you may bring a breakthrough, Jehovah King of Glory, in our midst, Jehovah King of Glory. Nekyo, we have a testimony, Jehovah King of Glory. Atewewe, Jehovah Ngai, who move mountains, Jehovah King of Glory. Papa, nagotiri odomo nene korewe, Jehovah Ngai. Father, we pray, Jehovah King of Glory,
even for the youth, Jehovah God of this country, Jehovah King of glory, and specifically, Jehovah God, we pray for the young people, Jehovah King of glory, of this church, Jehovah King of glory. We pray, Jehovah God, for Tefillah family, Jehovah King of glory, this morning, Father. We pray even for the youth, Jehovah God of Mokoi, Jehovah King of glory, wherever they are, my Father. Papa toka hoera siana shito mwada ni tuetashiari, Jehovah God, and as a community, Jehovah King of glory. Father, and we want to make a special prayer, Jehovah King of glory, to all the young people, Jehovah God, in our community. Papa toka hoya mwadani, aria Jehovah Gai manyitetwa Jehovah God mosukani na kamohana drugs, Jehovah King of glory, and all kinds, Jehovah King of glory, of Namiohoyo, the Amosukani Papa. We pray, Jehovah King of glory, for freedom, Jehovah King of glory. Papa toka hoya mohori dio Jehovah Gai. Na reo the Jehovah Gai makuithanetio Jehovah Gai nema shoki matare maamwadhani. Papa toka hoya mwadhani urotweka wako mahigura Jehovah Gai. Father, we speak, Jehovah God, for Jehovah God of setting free, Jehovah King of glory, every young person, Jehovah God, in our midst, Jehovah King of glory. And we pray, Jehovah King of glory, that many will come to you, Jehovah King of glory. Father, and we want to speak, Jehovah God, a special prayer, Jehovah God, from Isaiah 60, Jehovah King of glory, that Jehovah God, as young people, Jehovah God, as Tefillah family, Jehovah King of glory, that many nations, Jehovah God, will come unto us, Jehovah King of glory. Father, because we are the light of the world, Jehovah King of glory. Papa toka hoya mwadhani, ati otheri uria Jehovah Gai wekerete ithe-ini witũ mwadhani, as young people, Jehovah King of glory, that Jehovah God, many people will come unto us, Jehovah King of glory. The Gentiles, those who don't know you, Jehovah King of glory, and those who are heavy burdened, Jehovah King of glory, that they will come, Jehovah King of glory. Father, Jehovah God, because there is a light, Jehovah King of glory, that you have shined, Jehovah God, among the young people of this church, Jehovah King of glory. Papa natoka kusokeria gatho mwadhani, for the places, Jehovah God, that you are taking this family, Jehovah King of glory. We want to thank you, Jehovah King of glory, even for the light, Jehovah King of glory, that you have put in us, Jehovah King of glory. How we pray, Jehovah King of glory, this morning, Jehovah King of glory, that will be a blessing, Jehovah God, to many, my Father, that will be a blessing, Jehovah God, to this country, Jehovah King of glory, that will live, Jehovah God, to glorify your holy name, Jehovah King of glory. Father, and we want to make a jealous prayer, Jehovah King of glory, that none of each and every person, Jehovah God, who is here, Jehovah God, as Tefillah family, Jehovah King of glory, none of them, Jehovah God, shall lose their purpose, Jehovah King of glory. That none of us, Jehovah God, atewotile siana sito mwadhani, ikorera, Jehovah King of glory, but will be a generation, Jehovah King of glory, to bring liberty, Jehovah King of glory, to our nation, Jehovah King of glory, that will bring liberty, Jehovah God, to our church, Jehovah King of glory, and that we shall live, Jehovah God, to accomplish the purposes that you have in our lives, Jehovah King of glory. We want to thank you, Jehovah God, because of our parents, Jehovah King of glory. Papa, honor toka sokia gatho ni mahoya papa mana tuhoera no ria makoretwo very supportive to us, my Father. Toka mahoera mwathani, that Jehovah King of glory, that they will witness, Jehovah King of glory, what you are doing with the young people of this country, Jehovah King of glory, and specifically Jehovah God in Mokoi, my Father. Toka mahoera mwathani, that you may give them good health, mwathani, no tuweka wako maroraga Jehovah Gai, even during this time, mwathani, toka mahoera, Jehovah God, that you may give them your peace, Jehovah King of glory. Toka hoera wera wa moko mao mwathani, ati ni murathime mwathani, na mahio mao, Jehovah Gai, mageka maundu mothe, papa ni marathime. We pray, Jehovah God, that you may bless us, Jehovah God, and you may keep us.
It is in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit we pray and give thanks. Thank you, thank you, thank you. Twina gitumio giothe gia gucokeria Ngai ngatho. Ihinda riri ni ngwenda kuria secretary atuhe notices. Secretary akirikia kuheana notices, andu aria mena tithe makorwo mena ready. Twarikia tithe tukuoya the September birthday babies tuthie na mbere. Secretary ha kanitha muriega mwathani agocwo. Nituguthoma notices ta uria itukinyiriire, na itanambiria guthoma notices ni ngwenda kuria kana ni kuri na mugeni utucereire uria utakoragwo agiciriki na ithue mahinda maria mangi. Ongorwo wi hau itikira please urugame nigetha tukuone. Hena umwe hau na ni ngwenda heo microphone twakuhe seconds 15 tugeithie no twire wiu yuria na kuria. Mwathani werogoco kanitha okwa maritwa njitagwo Millicent Nyambura, ndire mushirika guku ni kwariko ndirarikitwo ni one of youths thomagira kanitha wa Orthodox, na ni ndakena muno ni gutuika gushirikiana na inyu muthi wa Sunday na murathimo. Mwathani agocwo kanitha. Maritwa makwa njitagwo Peris wa Mbui kuma mwena wa Gitaru, thomaga PCEA kure, na njarikitwo guku ni wa Gathoni Rea ndi sister yake. Mwathani murathimwo muno na ndakena ni guthoma hamwe na inyuĩ muthenya wa umuthi. Thank you. Mwathani agocwo. Kamaritwa njitagwo Ani Wanjiko, ni honokete ni njenda Jesu Kristo tondu wa kuhonokia. Thomaga kanitha wa PCA Gong, no ndutaga wira kura St. Tito Girls ndi matron kou. Ko ndauga muthenya wa umuthi njuke tugoce Ngai twi hamwe na turathimwo twi hamwe. Ko ni ndakena muno ni kunyitanira hamwe na inyu. Ngai wa moyo mwike wega na muturie wega-ini wake. Thank you. Ndumwe nawe. Mwathani agocwo. Kamaritwa njitagwo Hana Muthoni na ndi muhonoku, thomaga kanitha wa Pefa, njititwo ni Mercy rathimwoi. Thank you so much. Thank you. Mukeigue mwe nyumba-ini ya baba wanyu na mwacoka kuu o mundu imite mugatwara ngeithi citu ona ithue. Umuthi ni murona ni kugemete muno ni tondu ni kuri na kindu kiretwo youth rebranding ni kiugo kigenu hari ithue, na tondu coordinator akiri haha our brother George giakinyira ihinda ni egutumenyithia wega biu atumbure ni ati uguo nigetha ona ithue tukimenye.
umuthi nĩ tũgũkũngũĩra arĩa maciarirwo mweri wa kenda, na koguo ngoro wĩ hau aciarirwo mweri wa kenda, hĩndĩ ĩyo yakinya gwetanwo wĩtĩkĩre na nĩgetha ũkiumĩre. Bahasha iria cia extra mile nĩ iraheo nĩ mũronda marathiũrũrũka kũu, ongorwo nduete bahasha ĩyo wĩtĩkĩre woe, na nĩgetha gũgĩkinya tondũ igathiĩ gũcokio mweri 3 wa November, hĩndĩ ĩyo ĩgakinya ũgĩkorwo wĩharĩirie na ĩgakĩharĩrio ĩgacokio. Sunday school nĩ magakorwo na kiumia kĩao mweri 9 wa Oktoba mwaka-inĩ ũyũ, na nĩ maratũria twĩtĩkĩre twĩharĩrĩrie na nĩgetha tũkamateithĩrĩria na kĩgĩna na mĩhothi itũ, na nĩgetha mahote gũtwarithia gĩkundi kĩu na mbere na njĩra njega. Kiumia gĩkĩ mbere itũ arĩa magakorwo magĩtongoria services ciothe nĩ gĩkundi kĩa cell group ya Judea. Nazareth nĩ maratũmenyithia atĩ ũmũthĩ nĩ megũkorwo na fellowship kwa Anthony Njogu mũciĩ thaa 9, na magatwĩra atĩ kwa Anthony Njogu nĩ hau hakuhĩ na kanitha-inĩ wa Orthodox. Nao Judea magatwĩra atĩ mũthenya wa Jumaine thaa 10:30 magacemania kwa Virginia Gathoni Ngigi. Nao Jerusalem magatũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thaa 11 nĩ megũcemania kwa Lea Kariuki, na makoiga ũrĩa ũtoĩ kwa Lea Kariuki nĩ na harĩa gĩikũrũkĩrĩro-inĩ hakuhĩ na njĩra ya Gathiga na hau ũguo, wakinya hau ũguo ũngĩũrĩria nĩ ũkwĩrwo kwa Lea Kariuki. Mothers Union nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na seminar mũthenya wa Jumatano mbere itũ mweri 28, na ĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na coordinator wa Diocesan Mothers Union coordinator niwe ũgakorwo akĩfacilitate seminar ĩyo. Ngũcaracaragia nyone kana nĩ herĩtwo kũrĩa ĩgakorwo na ndinona, na nĩ kũrorio Mothers Union othe metĩkĩre matithie thutha wa gĩthomo. Nao mothers arĩa mareyandĩkithĩtie ca ikuhĩ nĩ marorio metĩkĩre. Nĩ ndamenyithio atĩ seminar ĩyo ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ hĩndĩ ĩyo mweri 28 nĩ Jumatano ĩno mbere itũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na coordinator wa Mothers Union Diocesan coordinator niwe ũgakorwo agĩtongoria igongona rĩu. Kwaya nĩ megũkorwo na deaconry choir fellowship mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8 kũrĩa St Philip's Kĩhara. Kadi iria twaiyũririe fomu na tũgĩtio nginya mbica citũ, rĩu kadi icio nĩ ciumĩte na nĩ cihoeirwo, na nĩ mũkũrio ikundi o gĩkundi gĩothe gĩtithie tondũ ibangĩtwo na ikundi, na nĩgetha coordinator wa itũra kana mũtongoria wa itũra rĩanyu nĩ egũka na kadi icio hau mũgũkorwo mũcemanĩtie, na nĩgetha mũhe kadi icio. Haha naho nĩ harĩ na marũa mamwe nĩ metanĩirwo kaingĩ, na rĩu nĩ megũcokio posta. Angĩkorwo wecera wa Njirũmbũ ũgua ndũgũkorwo ũiyũrĩte marũa maya maku, nĩ megũgĩcokio kũrĩ ũrĩa wamatũmĩte. Marũa marĩa mangĩ nĩ ma Peter Gĩtuaria Kũng'ũ, na hena mangĩ marũa ma Leonard Njenga Thairũ, na harĩ ona mangĩ ma Kĩmanihana Wambũi, na harĩ oro na mangĩ ma Magua Joyce Njeri. Nĩ tũrĩ na kadi haha ĩratwĩtĩra fundraising. Family ya Miss Margaret Wanjikũ Mungai wa Kang'ethe wa Mũrĩhia na gĩkundi kĩrĩa kĩratabarĩra ndeto ĩyo maratwĩra atĩ nĩ magakorwo na ũngania wa mbeca mweri 2 wa 10 nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria kũrĩha bill ya thibitarĩ ya ũmwe wao ũrĩa wetereire gũkanekwo surgery kũrĩa Kenyatta National Hospital. Maroiga mbeca iria irendekana nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ciringi 500,000. Hena ĩngĩ ya kuma kwĩ family of Mr and Mrs Mbũgua Ngũyĩ na kamĩtĩ ĩrĩa yatabarĩra ũhoro ũcio, makoiga atĩ nĩ marĩ na fundraising nĩ ũndũ wa mwana wao ũretwo Goreti ũrĩa ũrekwo implant, na makona mbeca iria maretio 2.5 million
tuthie tumateithĩrĩria nigetha mahote kuungania kĩgĩna kĩu na ũndũ ũcio ũgekĩka mweri 2 wa 10 kũrĩa St John's Catholic Church Karura kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya ũcio. Na rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Nĩ ngatho na mũrathimwo tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Thank you. Reke to appreciate Baba Oscar as we invite andũ arĩa mena taithi metĩkĩre gũka, andũ arĩa mena taithi tugerie kũhiũha tafadhali. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno heke mwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno heke mwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, thirĩ nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Awa mwega na mũigua tha nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona gũkwĩra nĩ wega tondũ we wĩ mwĩhokeku Ngai, na we nĩwe ũtũrathimaga na indo nyingĩ mũno iria twĩnacio mũhuro ũyũ wa riũa, kwambĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ na kwambĩrĩria muoyo na ũgima wa mwĩrĩ ona hinya wa kũrutaga mawĩra. Na Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi ũcio waku mũingĩ nĩguo tugĩte andũ aya aku makahotaga kũruta mawĩra ma kwandĩkwo, makaruta mawĩra ma biacara, ona makaruta mawĩra ma mĩgũnda. Na Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kũu guothe no ũmahete umithio. Na Mwathani magatĩa kiugo gĩaku magoka gũgũtĩa na mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩa 10. Twagũthaitha nĩgetha wamũkĩra igongona rĩrĩ makũrutĩra kuma mĩthithũ-inĩ ya ngoro ciao. Na Ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa amũkĩre nĩgetha ũrĩtherie na ũrĩrathime. Na wa andũ aya aku Mwathani we mũkinyanĩria wa iroto citũ, wĩtĩkĩre gũkinyanĩria iroto ciao na wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmatuga Ngai. Nakĩo kĩrĩa gĩothe ũrĩmaheaga Mwathani wa maheo kama kũmĩra cianangi cia ndwari na mĩrimũ na mathĩna marĩa mangĩ tũcemanagia namo mĩtũrĩre-inĩ, nĩgetha makenagĩre thigino yao na makwambararagie. Kĩmoe rĩu moko-inĩ maku Ngai, twagũthaitha we ũrathimanaga, ũreke kĩrathimo gĩaku gĩikare igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, nĩgetha matũre makenagio nĩwe na matũrage makwambararagia. Twarathima kĩrĩa matigia nĩgetha gĩthiĩ gĩciare maita igana na kĩgĩe na umithio mũnene gũkĩra ũrĩa menaguo ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Mwathani amũrathime na mwĩke wega twĩkagĩra harĩa acio magĩikara thĩ, the birthday babies kindly. Andũ a birthday rĩu nĩ gũkwĩra mũngĩũkĩrĩte na inyuĩ mũgokaga, na wagĩkorwo ona ũngĩkorwo wĩ mũgeni nĩ ũcerire gũkũ ũmũthĩ, na we wa mweri wa September ona we wĩgũtaranĩrio na ithuĩ ũmũthĩ. Koguo ageni a mweri wa ti ageni tũra celebrate andũ arĩa maciarirwo mweri wa 9, twĩtĩkĩre kũhiũhanga.
Rekei tuhoe. Jehova Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa tondũ we nĩwe mũheani wa muoyo na ithuothe tuokire mũhuro ũyũ wa riũa na ũndũ wa mũbango waku. Mwathani, andũ aya maturĩtie maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ maciarirwo mĩaka ĩtiganĩte, mĩthenya ĩtiganĩte mweri-inĩ wa kenda, na magĩciarwo kũrĩa ingĩ maciaranĩirwo nao na amwe matitũraga, angĩ maciaranĩirwo nao na mathiĩrĩire mahinda maritũ mũno, angĩ matimenyaga riũa rĩkĩratha kana rĩgĩthũa. No aya Mwathani, nĩ tondũ wa wega waku Ngai nĩ ũmakinyĩrĩirie harĩa ũmakinyĩtie. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩa. Amwe nĩ ũmarathimĩte na ũkareka makũre makona njiaro ciao Mwathani. Arĩa angĩ nĩ andũ ethĩ Mwathani, ona ciana nyinyi, othe twamatega tha-inĩ ciaku, nĩgetha mũndũ gĩkĩro-inĩ kĩrĩa arĩ Mũrungu mwene hinya wothe ũmacerere na ũmeke wega. Ngai, twagũthaitha nĩgetha ũmahe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya thayũ. Twagũthaitha nĩgetha mĩaka ĩrĩa matigarĩtio mũndũ iroto iria narota Ngai ndakanakome mbĩrĩra-inĩ atacionete, tondũ we nĩwe mũheani wa maũndũ mothe. Mwathani, kĩmarathime no matheremie no matongorie, no reke wega waku ũikare igũrũ rĩao. Gĩtwarane nao kumagia mũthenya wa ũmũthĩ, twamarathĩra mĩaka mĩingĩ ya ũhoreri. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũmakinyanĩrie nĩ tondũ wa tha ciaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime na amuongerere matukũ maingĩ ma thayũ. Ĩkĩrai iheo cia nyumba hasa-inĩ ĩyo, basket-inĩ ĩyo, ũrĩa ũkoe wa mũthia anengererie basket ĩyo. Mothers arĩa maramũrirwo rĩu nĩo tũrenda nĩgetha nao mokĩre nĩguo tũmahe certificate ciao. Nĩwe no ndĩramuona gũkũ na itambaya, mũtiũkĩrange na ihenya. Tũgakena twa nakĩo gĩkeno gitũ kĩiganĩre twamuona Mwathani, nakĩo gĩkeno gitũ kĩiganĩre twamuona. Nĩ nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩ anjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, na nĩ ndugaga na kandathima. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa metereire. Nyendaga kũhoyaga ongirĩrĩirie, njetagĩrĩre itegũthethũka, na nĩ ndĩkinyagĩria marĩa ndahoya, na ndathiĩ igũrũ ngaheo muoyo. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa meterera. Arĩ mũnini o hĩndĩ ĩrĩa iteyũĩ gĩkũũrana mũtugo wa ndũire, gĩcoka gĩtugwo na ũngĩ wa kĩroho, njugage Jesũ nĩ agĩrĩire. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa meterera. Ndamenyana na Jesũ nĩ ndakenire, ngĩrutwo wega gũkirĩrĩria. Weterera wendani na kwĩhokeka, cionagwo nĩ arĩa menda Mwathani. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga
kĩono njetereire mwathani nĩmenyete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Mwathani arogocwo kanitha. Atumia acio no ngama kĩrĩ ageni kũrĩ inyuĩ, githĩ mũtikĩmoĩ kũrĩa matũũra-inĩ ti inyuĩ mũikaraga nao? Atumia aya matirahikire ira, no mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩrĩa aiguaga nĩrĩo rĩramwagĩrĩra, na tondũ mwathani nĩ arametire na maretĩkana maraigua atĩ ihinda rĩrĩ nĩ mekwenda kwamũrwo nĩgetha matonye gĩkundi-inĩ kĩa manyina, na o mũndũ nĩwe ũroire mwĩhĩtwa. Nĩ ngwenda kũmũririkania kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu rĩtwĩraga atĩ ũmenyerere mũno rĩrĩa rĩothe ũkehĩta mwĩhĩtwa ũkoniĩ Ngai, ndũkanehĩte mwĩhĩtwa ũcio na ũcoke wage kũũhingia kaba ũtangĩakĩwĩhĩtire. Na tondũ nĩ inyuĩ mũratuire matua ma kwĩhĩta, mwĩtĩkĩre kũrũmia mĩhĩtwa na mwĩtĩkĩre gũciara maciaro mahanaine na Ngai ũrĩa ũramwĩtire, tondũ ũcio nĩwe wonaga ngoro-inĩ thĩinĩ. Na tondũ atumia aya nĩ aingĩ ndikũmahe kamweke ga kwĩgweta marĩtwa, no nĩ mũkũmona tũkĩmahe certificate. Koguo rĩu tondũ no ngũkĩmetĩra certificate ciao, o mũndũ nĩ mũgũkĩmenya ũrĩa etagwo rĩtwa. Nĩ twĩine nyina wa ng'ania, koguo no ũkorwo mũtimoĩ marĩtwa no nĩ mũgũkĩmenya. Thengiũ mũno wa Gĩtonga, nĩ wĩra mũritũ mũno mũrutĩte mwaka-inĩ ũyũ, nĩ njũĩ ndũkoretwo wĩ mũhũthũ. Atumia me kategori ithatũ, mamũrĩtwo categories nĩ ithatũ, na wa Gĩtonga agĩtũraga bara, tondũ no mũhaka atware amwe kũrĩa Gĩthĩria nĩkuo maramũragĩrwo, arĩa angĩ maramũragĩrwo Muongoia, na arĩa angĩ maramũragĩrwo Sigona. Na nĩ wega mũno kĩama kĩa mothers, officials a mothers, tondũ nĩ mũrahotire kũruta wĩra ũcio na ũrakĩrĩkĩrĩria. Rĩu wa Gĩtonga amũragwo oro mwaka, rĩu twetana arĩa maramũrirwo akarũgama, tondũ nĩwe nyina wao. Koguo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho, na mena ngatho nĩ mekwenda gũcokia ngatho, koguo megũcokia ngatho. Macokia ngatho ndĩmahe certificate, ndamahe certificate tũmahoere nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rĩu ĩkĩrai mbaca cianyu. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩmenyete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa metereire. Ngũ ĩmwe gĩa kĩmwe ngona Mwathani nĩũnyendete, na nĩkĩo ndigatiga kuuga ũrĩ mwega. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa metereire. Mwathani nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho o mũno mũno na gũgũtĩĩa, tondũ we wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Atumia aya Mwathani ũmoĩ o mũndũ na rĩtwa rĩake, na ithe witũ wa matu-inĩ marĩ ikĩro-inĩ citiganĩte. Amwe ithe witũ wa matu-inĩ mĩciĩ ĩrĩa maikarĩte nĩ ĩrĩ na athuri, ona nĩ kũrĩ na ciana. Arĩa angĩ Mwathani nĩ kũrĩ na ciana iria ũmahete na ciana mararera. Awa mwega na mũtheru nĩ tũkwenda kũmanengerana othe moko-inĩ maku, tondũ othe nĩ manyina na nĩ marĩ na wĩra ũrĩa ũmathĩte. Twagũthaitha o toguo ũrametire nĩgetha Ngai marahũke matungate wĩra wa atumia thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ũmaririkanie atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ wothe wĩhokaga woyaga mwĩhĩtwa ũkoniĩ Ngai na akaga kũũhingia. Mwathani mahe hinya ona mahotithie ũhoro wa kũhingia mĩhĩtwa, no marathime, ũreke magũciarĩre maciaro Mwathani maringanĩte na rĩtana rĩrĩ metĩtwo, na nĩgetha matikanarehe gĩconoko wĩra-inĩ waku Ngai, matikanacambithie huduma ĩno ta ũrĩa yanacambithio nĩ amwe Ngai. Na tondũ ugaga kanitha nĩ ũmenagwo no gacambio nĩ amwe arĩ aguo, twagũthaitha nĩgetha ya matikanatuĩke a gũthũkia Ngai, no matuĩkage a kwagĩria, kũrehe ngoga na riri na gĩtĩo nyũmba-inĩ yaku Mwathani, ona kũrĩ wĩra wa atumia. Rĩrĩa mehumbĩte nguo ĩno na rĩrĩa mehumbĩte nguo iria itarĩ rũri,
mwathani reke mamenye atĩ mwĩtano wĩ ngoro-inĩ thĩinĩ na rũũri rwĩ ngoro-inĩ thĩinĩ, na we wonaga hitho-inĩ nĩwe ũkamacirithia o mũndũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aneka arĩ na mwĩrĩ ũyũ. Kĩmarathime mwathani na ũmende mũno makĩria na ũmatũũrie wendo-inĩ ona tha-inĩ ciaku. Kuma mĩthithũ-inĩ ya indo iria mahete nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩrĩa mamũra ta igongona rĩa ngatho, twagũthaitha nĩgetha ona rĩo mwathani ũrĩamũkĩre na ũrathime ngoro ciao, matinaheana tondũ mena nyingĩ mũno, no nĩ tondũ nĩ mataũkĩtwo atĩ ngatho ĩkoragwo rĩ igongona rĩa kuohorithia irathimo. Mwathani maririkane no marathime tondũ wa wĩhokeku waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru, amen. Certificate ici ndinacihoera tondũ nĩ ciahoirwo nĩ bishofu, kũndũ ũguo no marĩtwa ngwĩtana o mũndũ oe yake. Cecilia Wanjiko Kamau, Cecilia. Ann Aris Nyambura Nyaga, Mary Sarah Kabuya Jenga, Margaret Nyagethua Jerry, Joyce Wanjiru Nyaga, Lea Wanjiru, Lucy Joki Nganga, Ann Mwihaki Kamau, Marion Hana Nyokabi Boro, Winnie Jerry wa Kimani, Lucy Wairimo Wawero, Rea Kariuki, Lea ikakorani na Lea ikia kia kimera giki, Rea Jerry Wadara, Lilian, sorry, Jerry Dara Grace Wairimo Washaga, Irene Jerry Kabera. We mũndũ itanahe mũthiĩ na wega na mwaikara thĩ, mũndũ wa ihinda rĩa gũthoma kandi ũrĩa yandĩkĩtwo ti rĩmwe kana merĩ, ũthome gũtaũkwo ũikare ũguo. Mwathani arogocwo. Thank you mũno, nĩ tũthiĩte wega. Rĩu ihinda rĩrĩ ũmũthĩ tũrĩkanĩire nĩ mũthenya wa yuthi, na no wega tũkĩmahe mweke ũcio tondũ ihinda rĩrĩa twakinya nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo, na nĩ mekũrequestĩte maheo rwĩmbo maine. Nĩ ũmũthĩ nĩ ageni matithomaga na ithuĩ maita maingĩ, na tugaga mũgeni nĩ rũĩ, no mũtigatuĩke rũĩ gũkũ nĩ mũciĩ, mũkage kaingĩ. Kũndũ ũguo ũmũthĩ twĩna the DYO, nĩwe mũtongoria wa andũ aya thĩinĩ wa Diocese, Revd George arũgama hau hangĩ nĩ ekwĩyaria, na kũndũ ũguo nĩ ngwenda kũria yuthi ĩrũgame ĩgoce Ngai na rwĩmbo as they usher in the mũhunjia for the day. No mũthĩ mũtanainũka toguo ithe wa Oscar oiga o mũndũ athiĩ cell group harĩa tũcemanagia, o cell group andũ mathiĩ makue kandi ciao tondũ nĩ ciumĩte kindly.
mipango ya Mungu. Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana baraka zake. Mafanikio maishani mwetu huenda sambamba na mipango ya Mungu. Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana baraka zake. Mafanikio maishani mwetu huenda sambamba na mipango ya sema mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu waipanga, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya nena mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu waipanga, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Kuzaliwa, malezi na elimu, sijivune, Mungu ndiye aliyepanga. Alipanga upate hivi vyote ili ukaweze kumtukuza kwazo. Kuzaliwa, malezi na elimu, sijivune, Mungu ndiye aliyepanga. Alipanga upate hivi vyote ili ukaweze kumtukuza. Sema mipango ya ajabu. Mipango ya Mungu waipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya nena mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu waipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Nena mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu waipanga, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Sema mipango ya ajabu. Mipango ya Mungu waipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya sema mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu waipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Thank you. Rekei tumahurire ruhi rwega. Rekei tuhoe. Nitwagutia Mwathani we uiyuritwo ni tha. Ni undu wa gutuhe kanya gaka tuikare maguru-ini maku tuigue kumana kuri we. Nitwe Mwathani maita maingi tukaga na maundu tutithikanitie kuri we. To nitwe we niwe ungihota gututeithia. Na ngoro citu Mwathani ni ikunyoteire. Na twahoya warie na ithuĩ na warie na ngoro citu Mwathani. Aria na ithuĩ na mugambo tukumenya niwe na waririe maundu maria Mwathani matuhatikite muturire-ini uyu kuringana na uria we ungienda gutwariria.
ndumira niĩ Mwathani ta mũro waku wa wĩra ũgĩtwarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Nĩnguoya kanya gaka gũcokeria Area Dean Reverend Grace ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ndũgame tũgayane kiugo kĩa Ngai na ndungata ici cia Mwathani ame ũrĩithio-inĩ waku. Nĩngũigua nyihĩte mũno Area Dean wĩ maitũ witũ thĩinĩ wa ũtungata ngĩgayana kiugo kĩa Ngai ũikarĩte thĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ o ta ũrĩa Area Dean agweta njĩtagwo George Karuku, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na ndungataga na anake na airĩtu arĩa othe me thĩ wa mĩaka 35. Ta ũkĩra ũcio hakuhĩ nawe ndikwenda ũmũrorie ũmũrie kana nĩ akinyĩtie hau ngwenda ũmũrie kana ena mwanake kana mũirĩtu wĩ hau kana gacũcũ. Ta mũrore tu. Ithuĩ tũkĩhunjia na anake nĩ tũroranaga mũno, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Ngwenda kwaria maũndũ maigana ũna kũhĩtũkĩra ibuku rĩa Mariko, na nĩngũigua ndĩkĩte mũno Area Dean maitũ witũ gũkũ Mother Mũnjiari aikarĩte haha mena my aunt, na my aunt acokete gũthoma gũkũ Area Dean no ndarĩ aramũkĩrwo. Nĩwe mwamũkĩre? Gladys nĩ mwamũkĩre? Thengio mũno Area Dean. Ndatigĩrĩire atarĩ mwamũkĩre, rĩu nĩkĩo ngwendete kũgweta ũguo. Gũtirĩ andũ maraikara ihinda iritũ mũno ta aciari arĩa maikarĩte gĩtĩ-inĩ ũmũthĩ. Mũthuri ũmwe egũka wabici yakwa kũrĩa Wangigĩ, mũrakaru mũno, akĩnjĩra mũtungatĩri, nĩkĩ rĩu ũtararĩria anake aya, nĩkĩ ũtararĩria ciana ciakwa? Ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ nĩ njaragia no. Akĩnjĩra aca, na akĩgũtha metha. Mũthuri akinyĩte ha kũgũtha metha, mũthuri ũyũ ikangĩtie matukũ, mũndũ ahoreraga athikĩrĩrie. Ngĩkĩhorera ngĩkĩmwĩra rĩu ngũgũteithia atĩa na nĩ hahau hathũkĩte? Mũthuri akĩnjĩra rĩu mũtungatĩri anake aya akwa mwanake wakwa arerete njuĩrĩ ndaihu na materu mangĩ itaramenya nĩ makĩ. Na nĩnjũĩ mwĩna thĩna ũcio, anake marerete njuĩrĩ ndaihu na materu. Mwathani arogocwo. Hũkĩra ũcio hakuhĩ nawe ndũgũbatara kũmũria ũndũ, wamuona arakarĩte kana agĩsmairwo ũmenye kategori ĩrĩkũ. Ngĩmũrora roho wa Ngai akĩharũrũkĩra, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria kuma na mwena wa anake na kwarĩrĩria anake na maũndũ maigana ũna na airĩtu arĩa niĩ ngĩtungataga nao. Roho wa Ngai aharũrũka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ngũkĩmwarĩria, no ngũmwarĩria under one condition. Mũthuri akĩndora akĩnjũria, rĩu mũtungatĩri wakĩhe condition ya gũkĩarĩria mwana wakwa? Ngĩmwĩra aca, condition nĩ ĩmwe, na condition nĩ rĩrĩ, itanarĩria mũrũguo ũrehe mbica ciaku wĩ mwanake haha. Mũthuri akĩndora akĩnjũria atĩrĩrĩ, rĩu mbica ciakwa na kwarĩria my son mũtungatĩri ciokĩra ha? Ngĩmũria, nĩ warĩ na njuĩrĩ nene? Akĩnjĩra ni nene gũkĩra ya mwanake ũyũ wakwa. Rĩu ũhoro wa kwaria ũkĩanjĩrĩria ha? Gĩtũmi kĩnene gĩatũma ngwete ũguo nĩ rĩrĩ, maita maingĩ anake aya aitũ monete mbica cianyu mũrĩ anake, no tondũ we nĩ wacihithire tũtirahota kwaranĩria. No nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, anake aya matirerete njuĩrĩ nĩ ũndũ wa ũru, tũngĩikara thĩ twaranĩrie nao no kwagĩre mũno makĩria. Mũraikara ihinda iritũ mũno tondũ mwana wa kahĩ na ithe matirona ũthiũ guo ũthiũ, matiraranĩria. Mwana wa mũirĩtu na nyina matingĩikara metha-inĩ ndagĩka 10 gũtagĩte na thĩna. Mũraikara ihinda iritũ mũno, na Area Dean niĩ ndioĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rwainagwo tene ageni nĩ mwageithio, ithe mũtiarũinaga? Andũ mandora mamakĩte, mwakĩinaga mũkĩinĩra moi ageni nĩ mwageithio, kamũtarakĩamũkĩria
mwakiruinaga no ni area dini rukeinwo tene hatire handu ndaiguite wa gukunda ni akunde no ihinda riri hau niho hekireirwo muno makiria niĩ ndĩramakire kuona kairĩtu ka mĩaka 5 gekiritwo social media nĩ nyina ciana cianyu social media gakĩina ndĩmang'a na gakarũrĩkia na kĩrĩtu gakaranĩra kauga njohi ndehĩta ndiĩtiga ka mĩaka 5 gekiritwo Facebook tũraikara ihinda iritũ mũno andũ a Ngai ati mwana aratwarwo gwĩ cũcũ wao agathome Gikuyu handu ha mwana inuke oĩ Gikuyu agatiga cũcũ wao akiaria Shen ikari muneti uguo riu nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũraikara ihinda iritũ mũno Jesu thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko mũrango wa 10 harĩa tũthomeirwo na ngwaria na njĩra nguhĩ mũno ĩgiĩ kiugo gĩkĩ Jesu aikarĩte ũguo arutwo ake makagiria ciana ciũke kũrĩ we na makagiria ciari mamukuhĩrĩrie na thĩinĩ wa watho wa Kĩhibirania andĩki aingĩ mandĩkaga mwarimũ ndakuhagĩrĩrio hatarĩ gĩtũmi na hĩndĩ ĩno Jesu atarakuhĩrĩrio rĩ we akarakara mũno tondu we watho ũcio ndarĩ waguo na kĩrarutwo akĩatĩrĩrĩ na nĩ kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo ikauga wega mũno mũhari wa 14 rĩrĩa Jesu onire ũguo akirakara piũ we akĩmera rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ atĩ Jesu ndarauga ciana ici na gĩthutũkanio ciũke kũrĩ we ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndarauga ciana ici ciũke kũrĩ we sina condition ona ĩmwe arauga atĩrĩrĩ mwana ũyũ o ũrĩa hana oke kũrĩ we na amũkuhĩrĩrie gũtiramakania nĩ wao kĩrĩkanĩro gĩtirarekodi gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ Jesu nĩ oririe mwana ũcio ũroka hakuhĩ na niĩ nĩ wao ndarorire ciana ici nĩ ciao na niĩ ndĩrekĩraga mbica-inĩ ya mwana wa kahĩ wa ihinda rĩu ũrĩa mwana wa kahĩ ahana nake ekĩra mbica ya mwana umĩte kũhũra nyororoka ndoro-inĩ wĩna gĩko wĩna tĩri wĩna mathĩna wĩna kĩmira gĩcuhũkĩte Jesu akiuga atĩrĩrĩ rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ tigai gũcigiria no arĩkia kũrakara kũmera ũguo rĩ akeka maũndũ matatũ gwĩka maũndũ matatũ ti kũmaria ageka maũndũ matatũ ma bata mũno marĩa niĩ ndĩrenda twaranĩrie namo igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya anake na airĩtu arĩa tũikaranagia nao na tũratungata nao niĩ ndirarega nĩ tũratungata yuthi ĩna mathĩna maingĩ mũno makĩria niĩ ndirarega nĩ ũhĩtũkaga gĩthuguu hau hakuhĩ na haku na bangi ĩgaterereka mũno makĩria ndirarega niĩ ndirarega anake nĩ manyuĩte njohi mũno makĩria ndirarega niĩ ndirarega atĩ waganu nĩ woingĩhĩte mũno makĩria no rĩrĩ andũ arĩ na ithe witũ ithuĩ rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ akristiano rĩ mwathani rĩ arenda twĩke atĩa njĩria andũ a gĩthũngũ atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ andũ matiendaga kũririkanio ũguo andũ matiendaga kũririkanio maita maingĩ nĩ marakũra ona anake ayo ngĩmera nĩ marakũra nĩ mwahĩtania no by the way rĩ nĩ marakũra mĩaka ĩngĩ 10-15 matigakorwo ũguo marĩ nĩ mareka atĩa tondũ kĩndũ kĩrĩa consistent mũtũrĩre-inĩ nĩ gũkũra no nginya mĩaka ĩthiĩ onacio mauma haha maciarirwo September mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte mĩaka ĩrĩa uma nayo ti ũgeka atĩa ũgakorwo wongereire mwaka ũmwe ndĩra andũ a gĩthũngũ atĩrĩrĩ mĩaka ĩngĩ 20 ĩgĩũka rĩ nĩ ũhũthũ nĩ ũhũthũ ndũkahota gũkorwo ũgĩũka kanitha na nĩguo mwathani akũigĩte muoyo na agakũhe hinya wake no tondũ o ũrĩa mwathani ombĩte mwĩrĩ ũthiaga wagĩte hinya nĩ ũhũthũ nĩ kuga atĩrĩrĩ area dini agakũheagĩra gĩathĩ mũciĩ no kaĩ gĩathĩ kĩanagĩrĩrwo kũ nĩguo ũkĩoheo kĩanagĩrĩrwo ha nĩ kuga atĩrĩrĩ
mundu uria gokaga gukwira uhoro wa giathi ni anake aya maikarite haha ta njira atiriri ungiaga kumarera ri weri ni ukaririkanagia giathi ni kia Jumatano. Ndori andu agithungu atiriri na no ukorwo wi haha ndiu haha kana hena andu mena ciana cia iretu cirorete miaka-ini ya kuhika. Ndori andu agithungu kiuria kihuthu muno tatu atiriri mwana wothe wa kahe wanateithia muturire-ini agatuika kindu kiega niwe ukuhikia iretu aku ni iretu aku aigana mangire ahiku muthenya wa umuthi. Jesu akirora ciana na akirora arutwo ake na akirora aciari, muhari wa 16 akauga atiriri undu wa mbere wa bata muno ekire akioya twana tutu moko-ini make. Jesu ndaririe arikia kuga ciana ciuke kuri we ekire maundu matatu. Wa mbere akioya ciana ni kuga atiriri ona cina giko na idukanire na ona atekwenda kumenya uria ihana na ni ciao agicionia wendo. Agicionia wendo atekwenda kumenya nyina kana ithe nu. Agicionia wendo atekwenda kumenya mathina maria mena ciana icio. Ndireyuragia atiriri muru na mwari wa ithe witu ni uhuthu mwanake uyu wa muthenia itura arabatara tu we umwende no mwaririe. Ni uhuthu njohi ino yanyuo ni ciana ici citu irabatara o we wacemania nao kumagucia na kumonia wendo na kumariria. No kiuria ni riri we na niĩ tuikaga atia twacemania na anake aya? Ni uhuthu anake aya twinao kanitha-ini kiria gibataritio kuma kuri ithue niguo makure na ithue kumarehe ngoro-ini citu tuteguthutukania uria mahana kana tutekugwo metania na kwa nyina wang'ania na gwa ithe wang'ania. Jesu agaturuta undu wa bata muno wa gwika. Wa mbere ni kurehe ciana ici hakuhi na ithue gucionia wendo. Jesu arikia uguo ri ageka undu wa keri wa bata muno agicioya moko-ini make agicigagirira moko. One kuga atiriri agicirehe hakuhi nake agicionia wendo agicoka agicigirira moko gucigitira kumanagia na mauru na mathina maria iragerera. No reke ndimuririkanie haha hatire mwana wetainwo na Jesu. Hatire haha Jesu ndarenda kumenya ciana ici uria ihana nowe aracigirira moko gucigitira tondu we arenda guturuta umuthi ithue tuikarite haha twende anake na iretu aya twinao. Undu wa gatatu wa bata muno ri kirikaniro gikauga atiriri agi turathimaga ni kuga akirathimaga ciana ici. No haha nie nda kuhathoma na njiregi Jesu agituika kirathimo gwe ciana ici. Tarocio muriganitie ndeithia kumuhunjeria murore ni njuno gukorwo gutigwa hunjagirio riria ringi akiaragirio cio ngi no murore muri atiriri weri ni andu igana wanatuika kirathimo kurio. Murore wega muri atiriri andu aria owe matingiguteithia weri ni igana wanatuika kirathimo kurio. Ni ndeyuragia atiriri njikarite nyumba ngithoma ciugo ici Jesu akirathima ciana ri na agituika kirathimo ri ndaroraga kindu na githungu gitagwo kickback. Ndaroraga ati mundu uyu ndirateithia kandeithia aca ona Jesu arateithia andu aria meguka gutuika andu we ona atari thi ino. Muru na mwari wa ithe witu hau uikarite umuthi
nĩ hagaikara mũndũ mũthenya ũmwe no mwanake ũcio na mũirĩtu aya maikarĩte haha magaikara kanitha-inĩ ithuĩ twamanyita guoko. Ndĩreririe andũ handũ atĩrĩrĩ, to nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria, ndĩramera atĩrĩrĩ, inyuothe mwĩ kanitha-inĩ tondũ he mũndũ either wa kũheire ũhoro wa Jesũ kana ũkĩona mĩtugo yake ũrĩa ikaraga kana agĩkũnyita guoko agĩgũtwara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kĩũria nĩ rĩrĩ, we hĩndĩ ĩrĩa ũkauma ho tondũ no ũkauma kwaya rĩ, tondũ no mũkauma, reke ndĩmũririkanie, no mũkehera. Kĩũria nĩ rĩrĩ, no ũgaikarĩra hau ũrĩ na kana we nĩ ũrarĩra mũndũ ũcio. Jesũ agĩka maũndũ matatũ ma bata mũno marĩa aratũruta mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na niĩ heanaga rũgano rũrũ rwa kũrĩkĩrĩria rũtarĩ rũgano rwega, no nĩ nyendaga kũrũheana. Na ndĩrerire athuri ngĩaria nao mũthenya ũngĩ, angĩkorwo we nĩ ũtwarithagia ngari na ũhĩtũkaga handũ ciana itingĩrũgamia mũbira ũhĩtũke, nĩ wega kwĩta kamũcemanio, nĩ wega kwĩta kamũcemanio, ma nĩ wega kwĩta kamũcemanio. Atĩ ihĩ gĩcagi ũkĩhĩtũka no ikũgũthire na mũbira, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wega kwĩta mũcemanio. Mũthuri ũmwe rĩ wa itũũra rĩa gwitũ rĩ, arĩ mũthuri we warĩ mũhe indo na akĩheo mĩaka nĩ Ngai, na mĩaka ĩno aheo nĩ Ngai rĩ, athumbũra anake itũũra, angĩamonire handũ anake nĩ kwĩhitha mehithaga. Na mũthuri akĩheo mĩaka 98, no ihinda rĩake rĩa kuma thĩ o ta ũrĩa thĩ ĩno titũ rĩgĩkinya akiuma, na agĩtwo nĩ Mwathani na agĩtĩka akiumagara. Mũthenya wa kwenja irima anake magĩũka na ũingĩ mũnene mũno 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 mũno, makĩenja irima na makĩenja buti 8, mena kĩo kĩnene makenerete, makĩinaga nyĩmbo, marĩ anjirie thaa 1 thaa 4 hatiarĩ, na menjaga magatwara tĩri buti 1. No ũrĩa maugaga na andũ a itũũra na atumia arĩa marĩ kũu maugaga anake aya mararuta wĩra mwega, nginya ona mũtungatĩri ndagathumbũrana na tĩri haha andũ magaikara, na makĩruta wĩra mũthaka mũno mũno mũno. Thaa 4 makĩrĩkia magĩeterera atumia maruge magĩthiĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ wa mathiko rĩ, mũthenya wa mathiko, anake a itũũra rĩu matiokire mathiko tiga anake a mũciĩ ũcio. Ririkana irima rĩenjirwo buti 8 na matwara tĩri kilomita 1. Thĩna ũrĩa warĩ kuo rĩ, ona ti gũtwara tĩri kilomita, mahithire icakũri, makĩhitha theci, makĩhitha hurumbarũ, kĩndũ kĩonekaga kũu no ciondo. Mũthuri service yarĩka athikirwo nĩ atumia na ciondo na magĩraga tĩri kilomita 1. Nĩ ũhũthũ airĩtu na anake acio wonaga marĩ aganu, nĩ ũhũthũ metereire we ũmarĩrie macenjie njĩra. Nĩ ũhũthũ anake acio mahĩtũkagĩra hau haku na we nĩ ũmoĩ, no kauga ũcio nĩ kĩmani wa nyina wa ng'ania nendagia bangi. Nĩ ũhũthũ, nĩ ũhũthũ akorwo abataire tu nĩwe ũmũ welcome gwaku acenjie mĩtugo ke kanitha. Nĩ ũhũthũ mũirĩtu ũcio wonaga agĩkĩra ũru etereire kũigua kuma na kũrĩ we mũtumia gũikaraga wega nĩguo ke nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ũhũthũ anake aya maikarĩte haha metereirwo kũnyitwo nĩ ithuĩ nĩguo maikare na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani arotũteithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru.
agocwo ithuothe gutire mundu utari na itemi riria agiriirwo ni kunyita. Ngai atuteithie na atuhe hinya nigetha tuhote kunyita itemi riria mundu agirwo ni kunyita ria wendo, ria kuhimbiria, ria kurathima nigetha nake Ngai atuike maundu manene na mautugi. Ihinda riri ni tukuheana iheo citu, umuthi tuikarite oguo nigetha yuthi ukeine rwimbo ru rungi kwendaga kuina. Umuthi ni murona uria nginya kurakana ndingihota guikara itaina macicio tondu muthenya wa yuthi ni magitwakiirie matawa mangi mahiu riu na no muhaka tukimahe mweke ma celebrate kiria marenda ku celebrate. Uguo Sunday mugiuka matawa ma muthika makora kithu turekirire uyu ni wira wa yuthi umuthi turacokeria Ngai ngatho. Tukuhotha o uria tuhothaga tondu ni megukorwo mokokete na guku indo cia kuhotha cigwo hau mbere nigetha tuthie na mbere. Shitoma mwathi wakwa ni undu wa shamanene unigeire orotoro kumagio hĩndĩ ciothe ngatho amũkĩra ngatho ngatho shida shitoma mwathi wakwa ni undu wa shamanene unigeire orotoro kumagio hĩndĩ ciothe ngatho amũkĩra ngatho ngatho amũkĩra ngatho ngatho amũkĩra ngatho ngatho amũkĩra ngatho shamanene okariga geshonaga adothe okahonokia mwathi wakwa ngatho amũkĩra ngatho rĩu niĩ ingĩkiuga atĩa nĩguonete shamanene okariga geshonaga adothe okahonokia mwathi wakwa ngatho amũkĩra ngatho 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 tarora wone ngoma ewĩra-inĩ roiga tũtingĩtoria ekũigwo ũguo twĩna Jesũ twĩ makĩria ma atoria ngatho amũkĩra ngatho tarora wone ngoma ewĩra-inĩ roiga tũtingĩtoria